ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũgathe tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene na mega ũtwĩkĩte, gũtũgitĩra ũtũgitĩrĩte, ũtũhete. Nĩkĩo nĩ tũreneana moko-inĩ maku rũciinĩ rũrũ, tũkĩririkana arĩa othe maratũthikĩrĩria na maratuona, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũkwenda nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũkĩambĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũcoke ũrĩkanĩrie hamwe na ithuĩ Mwathani witũ kũhoya kĩrathimo gĩaku. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩtwahoya. Nĩtũkũina rwĩmbo rwa 194, ngoro yakwa tũmũkumie. 194, ngoro yakwa tũmũkumie. Ngoro yakwa tũmũkumie, kumia ũrĩa mũnene, tondũ nĩ no nĩ wega tũmũimbũrage na ngoro, si
gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ mũrĩ haha na inyuĩ mũratũthikĩrĩria, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩtũhoei. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩkũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatungata ũgĩciũrĩte. Nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩire nĩ gwĩka, na ngoro citũ irĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre thaithia nyamarĩ, ngaingĩrĩra arĩa mekũgũra mehia mao, arĩa maherete cokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũũre tũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreru, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩa mwĩrĩ gocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ kwĩhinyanga, no makĩria ena atĩra waganu wake atũhe muoyo, ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciira andũ ake arĩa maherete atĩ makĩrwo mehia mao na meherie. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheaga nama, ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaitha tũtũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ituĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkuona kana gũtagathira nĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya na Mwathani witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, na wathani waku ũũke, o ũrĩa wendete wee wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Rĩrĩa mũthika ciitũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa itũtuagĩra arĩa matwĩhagĩra, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani mũrathĩre mũciitũ, Ngai nĩũha gũtũhonokia, ndũgamĩte o ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa watarĩire na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrũgamĩte ũguo tũrorete mũtharaba, tuge maũndũ marĩa tũbatiĩ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu ũtagwona, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na nĩguo aigĩrĩirwo ũthiũ kwa ũrĩo kwa Ngai Mũnene hinya wothe. Rĩrĩa oima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa memuoyo na arĩa mamwĩtĩkia. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na kũngania mũtheru mũgathondekwo, na kũiguana na andũ arĩa atheru, na kũguoyohwo kwa mehia, na kũrigwo kwa mĩĩrĩ, na kũrũma gũtarathira. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha ithuĩ tũthome gĩthomo. Ithomo rĩa ũmũthĩ tũkũrora Thama 14, Thama 14 kuma hau Kamũrangi 10, Thama 14 na nĩngũthoma. Na rĩrĩ, Firaũni akuhĩrĩria-rĩ, ciana cia Isiraeli igĩtiira maitho, ikĩona andũ a Misiri macumĩte thutha, igĩĩtigĩra mũno. Nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ, "Ithe kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ, atĩ nĩkĩo watũrutire kuo, tũũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ. Rĩu-rĩ, wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ, ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakũrega twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩrĩ, tigana na ithuĩ, reka tũtungatĩre andũ a Misiri. Nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri
nĩ rwanyu ũmũthĩ. Nĩ gũkorwo andũ aya a Misiri mona ũmũthĩ rĩ, mũtiracoka kũmona rĩngĩ ona rĩ tene na tene. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩtũgũtongorio na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, tũcoke tuoye. Kanitha Mwathani agocwo, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani. Ngazo ici ndacitũma wathire kwa tondũ wa ciana nene, ingĩria ũraku
na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo ĩtĩkia Ngai namba 259 ĩtĩkia Ngai gũtigane na thĩna nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkia Ngai gũtigane na thĩna nĩ harĩ kuonagia maũndũ mega akwĩrĩire mothe marĩa moru ũgĩmĩiga nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhokewe. Ĩtĩkia Ngai ũgũtĩĩa andũ arĩa angĩ othe matũũre maime mũgambo ũramenyithia ũhoro wa Mwathani moime tũmaĩ-inĩ marĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhokewe. Ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenyaga. Wĩtĩkia Ngai ndũkahonoka. Othe makuĩte nĩmakariũka na ũrĩa ũrĩte ndakarũgama. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhokewe. Ĩtĩkia Ngai wĩoneri waku ũite njĩra ya gũthiĩ igũrũ ũhotete maũndũ mothe ma thĩ ũkahurũke hamwe na Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na wĩhokewe. Nake Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, "Menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhaandĩte o ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ." Ngai marĩ hinya wothe thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ thengiũ nĩ mweke wa gũũka nenda-inĩ ciaku mũthenya kũiyũkia ithuĩ aya tũgũkũ kanitha-inĩ gĩkundi kĩnini ona arĩa me mĩciĩ magĩtwĩrorera na magĩtũthikĩrĩria aranĩria na ngoro citũ ithuothe nĩgetha tũkũigue Mwathani nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo kanitha kĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na ũguo nĩ gwathani. Niĩ twarĩ na sisi Jona nĩngũgatha Mwathani Jesũ nĩ ũndũ mũhonokia wakwa nĩ ahonoketie akahe gĩkeno na kĩrĩro kĩa muoyo. Ndĩramũgatha mũthenya wa mũthenya. Nĩgũcokia ngatho nĩ tondũ wakwa na mweke wakwa na kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩno ikarĩte ũrĩa ikarĩte na hĩndĩ ĩno akristiano aingĩ me thĩinĩ wa mĩciĩ magĩtwĩrora kana magĩtũthikĩrĩria, no nĩ wega wamũkagĩra mahinda ũrĩa wothe mangĩkorwo matariĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gweterera Ngai ũtũkirĩrĩirie. Nĩtwathomete ciugo iria iratũririkania rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciendete Misiri bũrũri wa ũkombo, na mathiĩ werũ-inĩ makinya iria itune makĩhũũra na thutha makĩona Firaũni ũrĩa warĩ mũnene wao kũrĩa bũrũri wa Misiri hamwe na andũ ake a mbaara mamũnyitĩte thutha na agĩtigĩra mũno. Ciana cia Isiraeli igĩtigĩra
ikimaka ikibonenya ikiagamuyoko ikiakiriro makiajya kunega ya Musa akimuranya nikiega tulikotukuta kurudi wa Misri nikawatoja kuiria kuru ukira ukira kiajya kubalenderera butale nigana toka tukikia aho ukira ukwewi iko sina kiyo kinene muno na ukihana kwa yakiragayo na makilibone tebembeka no Musa aliyolinga akilesene sisi aikiziri tigai wetira wehanda ngorogo nimokona konokanya ngomana tuingale nito muno toko sene sisi aikiziri tekokorosi kino ingale nito na nitoko mailo nimako muno tulirenyo wangu kuwali turato ni mwakoyo na kero kinena muno na kuyo kakona muno atinga ile kutura na hamwe ni twale nete na kitu kikomya na no wote muno baba ya takini na itwate niko kale nani kinena muno ya chumuki ya nani ko kinena muno yeko giri akia ni makanda ile ko giri na magima bila ina shughuli kahibo na maono yake muno mano kabete wale amatu hatirike na jirani muno wote muno wewe ya nota washana sisi kama kululu hapo kwa Misri mwe mimi na kile kinena muno menalo yule na muno makamanya ni ukombo na waadi no matemenya tatibabu tukana na magina magina na watu tumaiki muno jirani na magikeka kule na kama kwa Misri makiaje watu ya Musa ona ile watu tetetie kai no tuelete sheria nyingi muno no tudelekete no tuletwa nehia no twagete kile twagete nayo tukaliboni ati no mudanya wa Mungu wananiratu kumweterera atukiririe nikyo oge babashigo sidini wa yakai dini wa zafuri ya mirongo kwa jana kwa jari nyoko yukato ikwe twe na dina au tetana kwa jana nitoro wa kwa kipite no kulia kwa kinao wana teta nikona tukome dini wa Tafuya leo kwa yana mwaja tuiwe na tukoro atitie na ikoro na nina mwije muno ni wa mutoro wake sigo iko igatire negai mukaira demo yubiye kwa kwa negai ukiibiya nake akidegere na keno akidegere kutu muthenya wa minyamaro yakwa ni mwathani na kirongoririe guoko gwakwa kwaraire kwaritwo ni kuregera ngoro yakwa ikagera igakirega kuhorereka ndenda kuririkana ngaigua gikagika ndageria kweheha na ngoro roho wakwa akiga hinya ona mundu wagite na hinya wagoritwo ni hinya ona agikayagira Ngai ona akireragira Ngai ngoro yake ikorwo ina mitandao mingi muno makiria na akiona ta guteithio harĩ Ngai no akirikiriria gũthoma kwarikana bũrũri akiuga atĩrĩrĩ njĩra yaku nĩ ĩrĩa yagĩrĩire mĩrigo yaku igagĩthira watongorie kĩrĩndĩ gĩaku ta ũrĩa rũũru rũtongoragio ũgĩgĩtwara na moko ma Musa na Harũni ũndũ ũyũ wonena mĩtangĩko ona onete kana thikĩrĩrio ona hinyĩrĩrĩkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake akiona Ngai atĩ nĩ watongoria kĩrĩndĩ gĩake hĩndĩ ĩyo matukũ-inĩ macio ciana cia Isiraeli ciatongoragio ciume bũrũri wa ũkombo nĩ ũndũ wa kwenda thĩinĩ wa Mwathani ithomo rĩrĩ rĩratũringĩrĩria gweterera Ngai ithomo rĩrĩ rĩratũringĩrĩria kuoka hinya wake ithomo rĩrĩ rĩratũringĩrĩria kũrũgama na kuona tũrĩ ũhonokani wa Mwathani na kwaga gwĩtigĩra nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmĩte wĩtigĩre nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmĩte ũrwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩkũ maratũma ũrare ũkĩgaragara rũrĩrĩ ũtekũona toro ũtekũkoma nĩ maũndũ marĩkũ macio marakwagiria tha tiga gwĩtigĩra eterera Ngai na nĩ egũka mũthenya ũcio agĩũkĩra ciana cia Isiraeli na njĩra nene mũno na ũrĩa Musa amerĩte gũtikona ciana icio cia andũ acio a Misiri rĩngĩ no ngũgwani nake mwanĩki wa Thũmbĩ ya mĩrongo ĩna akiuga atĩrĩrĩ
gwetera gweterere kiva okiririye nakakirira akigerekera agikira agitikira kwa kiboko yakwa akirita ni wahima ni maleo ya muro odini watopoya ku mutobine agikinyia magorora kwa inga nguru bikinyira yakwa agikimiyumia agikira kana kwa robero orobosi koseke kainitu na mwana ni robosi mundu akiarikana fulino uria etereire Jehova akiririye na togukira akirite ari ibaine ya muguru ni kurira oragira ni gutonyerera atonyerera no gutire mundu akiakaire amwire gutire mundu akiakarokirie gwoko amuhonokie no ni rwamukiririya na gweterera Jehova akiririye akirutuye ibaine ria itogoya akirugamia mambo make handu ekaina andu hena inga akiagutonyerera ringi akiakororenya ringi akiagokurakororenge agikinyia mambo make handu hena inga akikirororero kabini gake agosegeretera Jehova mwema mudikiriria wakwa nawe uraturira memusi itikira gweterera Jehova itikira kwa kurorenya itikira kwa gukoro riria ngwe waingira utubaga mundu eke maundu maingi matari utubaga mundu aesirie meciria matari mega ngwe waingira utubaga mundu ororenya na kirani muno ngwe waingira utubaga mundu arimo ni gwika undu ororenya ona nanonando makiria manekairerio mundu ngwe waingirire muno ukaigua mundu ucio gikinyania kumira itondu wa gwitigira rekei tutige gwitigira rekei tugie na hinya rekei tugie na ucamba rekei tuyoke Ngai ona kwina nduma ona kwina morito ona tuimenere itogoya Ngai ni gutuhonokia na rwahinya mwathani arogoco ciana cia Isiraeli ikirikanio nicio ciakaire Jehova acite mũrigo oko ikĩra Musa na kaba tũgĩikarĩte kũrĩa twarĩ ona kaba gũtuĩka ngombo no andũ aya me ngombo-inĩ nĩmahũragwo nĩmahethithagio nĩmoraga matũgũtwana twatũrĩtwo ciao tũgũteo twateagwo nĩmekagwo kĩro nyingĩ mũno na maũndũ moru mũno matũraga mahethithagio nginya magĩkaĩra Jehova no rĩrĩa monire thĩna makĩriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe magereire thĩinĩ wamo makĩrirĩria gũcoka Misiri makĩrirĩria gũtuĩka ngombo makĩambia kwenda gĩkuũ makĩambia kwĩra Musa nĩmbĩrĩra gũtararĩ kũrĩa nĩkĩo watũmĩkire gũkũ tũgĩtũkuire gũkũ rĩrĩa kuoya waneneha rĩrĩa mũndũ etigĩra rĩrĩa itwenda cioka mũndũ anjagia kũrorwo tigaga kuona gĩkuũ nĩwe akuona ũhonokani wa Mwathani witũ Yesu Kristo ona ũgĩkorwo ũrarĩtwo kahana atĩa ona ũgĩkorwo hana atĩa ũrĩtwo nĩ hinya ona ũgĩkorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ ona okorwo biacara yaku nĩyathũkire ona okorwo wĩra waku nĩwahingirwo ona okorwo ndũrĩ na mũcara waheo kana ũkaga kũheo ndũrĩ na umithio ũrona maũndũ mothe nĩmakinyĩte mũthia eterera Ngai Mwathani arogoco tiga kuona gĩkuũ tiga gwĩciria ũhoro wa mbĩrĩra tondũ andũ a meciria ũhoro wa mbĩrĩra makĩona gĩkuũ kĩmahũrĩire maitho no Jehova akĩmera kũgerera kwĩ Musa tigai gwĩtigĩra rugamai oro mũmehane oro ũguo na nĩmũkuona ũhonokania wa Jehova Mwathani arogoco tiga kuona mbĩrĩra tiga kuona ndwari tiga kuona gĩkuũ tiga kuona ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mũritũ tiga kuona gũthira tiga kuona kĩĩ tiga kuona kũnyihanyiĩrwo ona ũhonokania wa Jehova Mwathani arogoco ona ũrĩa mamwĩtigagĩra na mamwetagĩrĩra mahonokagio gweta ciugo cia kũũmĩrĩria gweta ciugo cia gwĩkĩra hinya gweta ciugo cia gũtũma wage kũrwo nĩ hinya ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na wacigweta-rĩ nĩũgũtũũria tondũ twĩ makĩria ya atũrania Mwathani arogĩtũiguĩra atũrathime na tũgĩe na ũhoro wa kũgweterera nĩma nĩ kũritũ nĩma kwĩna mathĩna no Ngai akĩrĩte mathĩna macio me mothe Mwathani arogoco ũmũgerie ũmũthĩ ũmwĩhoke ũmũthĩ ũmweterere na nĩũkuona hinya wa Jehova na guoko gwake kwĩ igũrũ ritũ ũgĩtũtongoria na gũtwarana hamwe na hinya Mwathani arogũteithia gũtwarana na Jesũ ũtũre mũini wa rĩmbo ainĩ atĩ ĩno njĩra nĩ nditũ na ĩna mĩnyamaro mĩingĩ ona ĩna mĩrigo mĩingĩ no tũngĩgĩa na Jesũ tũtwaranĩte na gĩkeno nĩegũtũhotanĩra hĩndĩ ĩno ya COVID-19 hĩndĩ ĩno ya ndwari nyingĩ mũno ciũrĩte thĩinĩ wa bũrũri hĩndĩ ĩno ya mathĩna maingĩ mũno mekuo tũtwarane na Jesũ na tũmweterere tũmwĩhoke nĩtũkuona ũtũrania wake na nĩegũtũrũĩrĩra na nĩegũtũtongoria ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩarĩkuonania maũndũ mega akwerie mũthema na mũru ũgĩ
Jadi karena kamu ini mau 3 James, mana yang
mission ona Sunday school mwathani ine witũ igũrũ ciothe Ngai nĩ witũ igũrũ na praise and worship team ciothe ona cio cikinyĩrio wega kũthũka mũno tũrathiĩ mwathani kana nginya kanithari kana atongoria a ikundi kana ona atongoria Ngai amatũũra othe marathime mwathani twahoera arĩa othe mahinyĩrĩrĩkĩte na mathĩnĩkĩte nĩgetha thĩinĩ waku ũmatigĩre gĩthithi gĩaku na makĩria arĩa mwathani matarĩ na gĩa kũrĩa ona matarĩ na gĩa kũgũra gĩa gwĩteithia nakĩo arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno arĩa biacara ciao icokete nathĩ arĩa mabutirwo mawĩra arĩa mwathani biacara ciao itararutĩra arĩa matarona gwa kũrĩithia mwathani tũririkane mũthenya ũrĩa Jehova njire nĩ tũgweterera maũndũ-inĩ mega mothe hingũragĩra ciothe mwathani arĩa tũrũrĩire tũkarikana kiugo kĩu kwegire Musa atĩ tũtiga gwĩtigĩra tũrũgame tũkirĩrĩirie oro ũguo twĩhaarĩte oro ũguo na nĩ tũkuona ũhonokania waku mĩciĩ-inĩ itũ mawĩra-inĩ maitũ biacara-inĩ citũ kũrĩa twandĩkĩtwo no tũkuona ũhonokania waku ona bũrũri-inĩ witũ mwathani no tũkuona ũhonokania waku mwathani nĩtũigue Ngai nĩtwakũhoya rĩu tũkimahatũra hamwe na ithuĩ no twehe gĩkeno gĩaku na gũcanjamũka ona arĩa me mĩciĩ-inĩ mwathani maikarie wega marambe Ngai matungatĩre na rĩu ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtakũmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu ũgĩciria kwanyu naku nĩgetha mũtũramenyete Ngai na kĩheo wake Yesu Kristo mwathani witũ gĩkĩrathimo kĩa Ngai na Ngai mũũgĩ na Ngai roho mũtheru kĩrogĩa nawe wee ũratwĩrorera kĩrogĩa nawe wee ũratũthikĩrĩria kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe kuuma na indo ciothe tene na tene amen mwathani amũrathime na mũthenya mwega wa kiumia twakinya mũthia wa service itũ na nĩtũkũrĩkia na rwĩmbo andũ a mũthamaki 273 Kwa